ona ningi yani andu acio makaruta ariũ wao na arĩa ao kundu-inĩ kwao kũrĩa magatĩri-inĩ mao na marutagĩra Ngai ĩyo yamba. Ũguo ũndũ ũcio nĩguo Ngai akananĩtie. Na nĩtuona atĩrĩrĩ, mũndũ ndangĩarutirwo igongona na agetha yacua aqualify gũkorwo akĩrutwo igongona, no akorio ti mũndũ nĩ kagondu, na kagondu kau nĩguo gagokire kahana mũndũ. Yacua nĩ kũhana ahanaga ũũ, okire na mũhianĩre wa mũndũ no arĩ kago. Na Johana Mũbatithania akĩmuona ndonire mũndũ, ndaugire onei mũndũ ũrĩa ũkĩte aruto, onei mũndũ wa Ngai ũrĩa okĩte etha akue mehia mothe ma kĩrĩndĩ. Ndaugire onei mũndũ, augire onei gatũrũ ka Ngai karĩa gokĩte, tondũ arĩ gatũrũme rĩu agoka na mũhianĩre wa mũndũ agĩũka akĩaragia. Rĩu harĩ gatũrũme karĩa ũgũthiaga kũrutana harĩ na kũrĩa watho-inĩ rĩ, gatũrũme kau we nĩwe ũgũthiaga ũkaigĩrĩra moko ũkaria ciugo njĩkĩte. Rĩu haha rĩ tiwe ũraria ciugo, tondũ rĩu andũ maikara makĩrutaga tũtũrũme tũu rĩ, Ngai rĩ nĩaragia na tũnua twa anabii akaiga ti thakame endete, nĩ kwĩhokeka, na ti magongona endete, nĩ kwĩhoke. Ũguo magongona mau mathiaga kũruta ma njino na ngũthi gũcina ndaka ya gũtetezo maũndũ macio na kũruta kinya kagondu gaka gakũhorohanĩrio mehia rĩ, rĩu ũndũ ũcio tiguo Ngai atĩ endaga, tondũ rĩu andũ nĩgwakinyĩte handũ gũkahana karĩ ko, yani wehia nona ũkaruta, wehia ũkaruta, rĩu mũndũ ũrĩa na tũingĩ no ekũruta, nona rĩu ũkĩambe kũhana karĩ guo ũhoro. No Ngai ũgũtigua atĩ akoragwo akĩenda, endaga wĩhokeku, endaga kwĩhokekera uge wake, na ũngĩhokekera uge wake ndũngĩtinda kagondu kau ndũngĩakĩrutire, tondũ angĩkorwo ndũkĩiyĩte rĩ no anga we wakĩrutaga. Ũguo mũndũ ũrĩa wagararaga watho ithe tiwe warutaga. Rĩu Ngai ndendaga andũ magarare watho gakinye hau, no rĩu andũ magararaga magĩtua ũcio nĩguo ũhoro wa kũruta, ũkagarara ũkaruta. Ũguo Ngai rĩ akĩenda kwĩhutia, Ngai ũhoro ũcio wanyu inyuĩ kũrutaga kagondu kau amũtigĩrie kwĩhokeka tu thĩinĩ wa uge wa. Na rĩu tondũ watho nĩguo waugĩte, watho nĩguo waigĩte kagondu karutago, horo iyo ĩrutago ya mehia, nona rĩu rĩ tondũ watho bado no ũretia rĩ, no ũretia thakame rĩ, na Ngai angĩehutia rĩmwe a stop rĩ, nĩguo ũngĩonekire Ngai nĩagarũragĩra kiugo gĩake oro rĩrĩa aigĩte. Thaburi 89 verse 34 thoma. Thaburi 89 Tonight we are you are not before. Again, it's line. Why you are not before it go? Nĩkĩrĩkanĩro gĩakwa ndĩragĩthũkia. Nona ũrĩa nĩkĩrĩkanĩro gĩakwa tamba ũtige. Nĩkĩrĩkanĩro gĩakwa ndigagĩthũkia. Tamba ũtige. Nĩ maĩ ũkwamba kũnyua ĩ? Yũka kana nĩ maĩ ũkwamba kũnyua? Yaregire kũnyua. Tondũ araiga rĩrĩ niĩ kĩrĩkanĩro atĩ nĩ kĩrĩkanĩro gĩakwa gĩthũkie na tigwo haraiga. Nyamba ũkunde maĩ coka harĩa. Na nĩtwona atĩrĩrĩ nĩwe ũrĩthomaga kinya ũmenye gũthoma. Nĩ ũgathoma, mũndũ athomaga ũgethukĩrĩria nĩkĩ ũrai
Eroiga. tondu riri no eno ndungithoma na ugutigwo Thaburi yaitũ naĩ nĩ mweri ũcio wa 34. Niĩ kĩrĩkanĩro gĩakwa ndigagĩthũkia kana ngarũrĩre ũhoro ũrĩa ũrĩkĩtie kuma mĩromo-inĩ yakwa. Ũndũ ũyũ nĩndĩhĩtĩte na ndingĩũcoka. rĩu tacokera hau verse 34. Nĩ kĩrĩkanĩro gĩakwa tathoma kĩrĩa kĩandĩkĩtwo. Aca. Nĩ kĩrĩkanĩro gĩakwa. Aca. Niĩ kĩrĩkanĩro gĩakwa ndigagĩthũkia. Ti nĩ. Niĩ. Niĩ kĩrĩkanĩro gĩakwa ndigagĩthũkia. Nĩ Ngai ũraiga. Niĩ kĩrĩkanĩro gĩakwa ndigagĩthũkia. Kĩrĩkanĩro gĩake rĩ nĩ watho wake, nĩ maathani make. Ũrĩa athani? Niĩ kĩrĩkanĩro gĩakwa kĩrĩa arĩkanĩire na mũndũ. Kana ngarũrĩre ũhoro ndigagĩthũkia. Koguo ndagathũkia kana ngarũrĩre ũhoro ũrĩa ũrĩkĩtie kuma mĩromo-inĩ yakwa. Kana agarũrĩre ũhoro ũrĩa ũrĩkĩtie kuma mĩromo-inĩ yake. No waigĩte kũrutago gatũrũme thakame. No waigĩte ũguo ithe ti Ngai. Rĩu ũguo nĩguo arauga rĩrĩ ndakagarũrĩra kĩrĩkanĩro kĩu gĩa na gĩtha ndakae kũgarũrĩra watho wake rĩ we mwene Ngai akĩenda gũthengia. Rĩu we gũthiaga we ũgathĩnja gatũrũme, we gũthĩnja tũtũrũme, we gũthiaga ũkaruta magongona mau ma njino, we ũguo maũndũ macio akĩenda ũndũ ũcio agetha akĩenda we wĩhokekere tuuge wake hatarĩ maũndũ macio. Na rĩu rĩ angĩthengia ũrĩa mauga nenda akarania ũrĩ mũno onekane nĩ agarũragĩra uge wake na no onekane nĩ athũkagia okemwe, nĩ athũkagia kĩrĩkanĩro gĩa. Rĩu agetha Ngai ũndũ ũcio ndũkaya gũkinya hau rĩ na gũtigathiĩ ũguo rĩ nĩkĩo Ngai arutire gatũrũme ke mwene. Andũ matĩciragia nĩkĩ gĩatũmire Ngai arute gatũrũme ke na mbere-inĩ nĩwe gwathĩte ũrutage. Ithe mbere-inĩ tiwe gwathĩte ũrutage. Hakinya atĩa ke mwene oka arute. Mbere-inĩ gwathĩte ũrutage. No nĩ hakinya handũ rĩu ke mwene nĩke waru nĩke mwene waruta rĩu gatũrũme. Nĩkĩ? Tondũ gĩtũmi kĩa mbere nĩ atĩ agetha watho wake na kiugo gĩake kĩrĩa kiumĩte kanua gake gĩtikanae kũgarũranio kana gũcenjia kana gĩtikanae gũtuĩka atĩ no wagarũre kana no wagethwo. Nĩkĩo arutire gatũrũme Ngai mwene akĩruta gatũrũme we mwene Ngai akĩruta gatũrũme gake agetha watho ndũkae gũtuĩka ti mũkinyanĩru kana wĩna thĩna kana kĩrĩkanĩro kĩrwo atĩ kĩna ihĩtia. Nona ũguo Ngai akĩruta gatũrũme. Rĩu gatũrũme gaka Ngai aruta rĩ goka gakĩaragia ciugo. Gagoka gakĩaragia ciugo. Nĩ mwerĩtwo atĩ ndũkanerirĩrie nĩ ngũmwĩra mũndũ akũra mũndũ anja amwĩrire nĩ arĩkĩtie gũtharia nake ngoro-inĩ yake. Nĩ mwerĩtwo ona ũguo karoka gakĩaragia ciugo. Nona mũtikae kwĩgereria ndĩrokire gũtharia watho nĩ kararia ciugo icio karoka gatũrũme kau gake gakĩaragia rĩ nĩcio cia kuua kana nĩcio cia njaza harĩa ũkũruta thakame ĩrĩa ĩkũrĩrwo igatwarwo kĩgongona-inĩ kĩ hau rĩu ĩ agetha ĩtuĩke ya ũhoro hiyo ĩ rĩu kĩgongona-inĩ Ngai mwene akĩruta igongona rĩa gatũrũme gake na gakĩaria ciugo icio karirie rĩ nĩcio igongona na nĩcio thakame na nĩcio ikuĩte tondũ thakame nĩyo ikuĩte rĩu ciugo ici Yashua aririe gũkũ thĩ rĩ na maũndũ marĩa arutanire rĩ
nimo maundu macio makuite muoyo na niyo thakame. Riu kwamba hare muti-ini Calvary ri, kwamba muti-ini gwake wa gaturume gaka ri, ni ciugo iria araririe, ciugo iria araririe ciikiro cituike sealed, cihurwo muhuri. Nikio gitumia thakame gwitika muti-ini Calvary. Thakame iyo ni ya guseal maundu macio mothe araririe matuike igongo, o ta uria hare we niwe uguthia kwaria ugathi gaturume gakareho ukaigira moko koguo njikite ukaria ciugo icio waria cia kuhera ri gaturume kagathingio thakame yo ito ri thakame yo yacilaga ciugo icio raugi uguo kira gia kuhorohagiria ni ciugo icio rari na cio maundu maria riu kwoka injiri ri yacio injiri yacio niyo thakame na niyo horohio niyo ratuhorohe ona riu no tuthiete wega riu ni heritwo atiriri watho-ini wa mutumbi neritwo thomera ibuku ria Kumbukumbu la Torati Deuteronomy 24:16 ni heritwo watho-ini thoma Acokerie Maathani 24:16 maithe ma ciana matikanũragwo nĩ ũndũ wa ciana ciao, kana ciana ciũragwo nĩ ũndũ wa maithe. Maithe ma ciana matikoragwo. Mũndũ o wothe arĩũragwo nĩ ũndũ wa wĩhia wake. Mũndũ wothe arĩũragwo. Mũndũ wothe arĩũragwo. 24:16 mucokerithia Maathani arauga atiriri maithe ma ciana matikanoragwo ni undu wa ciana ciao. Maithe ma ciana matikanoragwo ni undu wa ciana ciao, kana ciana ciuragwo ni undu wa maithe. Mundu o wothe ariuragagwo ni undu wa wihia wake we mwene. Uguo mundu wothe ariuragaga ni undu wa wihia wake we mwene. Koguo mundu waku ni undu wa mundu uria ungi. Na riu angikoya acio na mundu no akue ni undu wa mehia maku. Riu kuringana hau turathoma ni kuhana mundu riu ni unyitire one riu ni unyitire ni gaturume. Koguo gaturume nige gukua no mundu ni harero maithe ma ciana matikanoragwo ni undu wa ciana ciao, kana ciana ciuragwo ni undu wa maithe. Mundu o wothe ariuragagwo ni undu wa wihia wake we mwene. Oguo ri mundu ndangiura ni undu wa mundu uria ungi, no gaturume no koragwo, no mundu ndangiura. Koguo kuringana na watho no ratumenyithia ati yacua nima ni oragiro. Nona no oragiro gaturume timo ndari mundu, tondu watho no ratumenyithia uguo. Oguo watho ri niguo ratuthathaurira ugatumenyithia ati tubatie gwetha ku tumenye gitumi kia uyu akuire no. Nona ucio wambiro muti-ini no na akirio kariu. Riu tathomera Ezekiel 18:20.
Ezekiel 18:20 mundu arikuaga ri kwi mundu gako nundu amehie ma mundu uri ungi niko turathi na mbere kurora mundu arikua ni mehia make wemwe Ezekiel 18:20 ikagwa roho uria wihagia roho uria wihagia noguo geka atia wakua no riri muriu ndagacokererwo ni uru wa ithe ona kana muthuri acokererwo ni uru wa muriu koguo ri mundu arikuaga ni uru wake we mwene na utiri hindi yere ithe wanyu rikorio we nona ruweza ke umundu mumwe okaga mariti ugu Ezekiel 20 Ezekiel 18:20 Yomera Jeremia 31:10 31:30 Jeremia 31:30 no riri mundu agakua ni undu wa uru wake we mwene nake mundu o wothe uria ukaria thabibu iri rwagatha niwe ukaigua thithi magego we mwene gacokera riki no riri mundu agakua ni undu wa uru wake we mwene no riri mundu agakua ni undu wa uru wake we mwene nake mundu o wothe uria ukaria thabibu iri rwagatha niwe ukaigua thithi magego we mwene uguo ri we no ukarehagira mehia maku ona we no utakuwa na undergo your penalties nona koguo ri gutire mundu ungi kuno ndo wa mundu uri ungi wone go turathoma kini gyo tuma tuthome tukithiruka ku mundu angikua no ndo wa mundu uri mundu arikua no ndo wa mehia make wemwe na mundu arituraga muone kwihokeka ni wihokeku wake we mwene we wakira kirira kia mutumbi watho wa mutumbi na injiri ya Yashua watura muoyo wemwe wara kwihokeka watho-ini wake na injiri-ini ya Yashua we no we uri unwa nona ni ndigaku no ndu waku uguo watho no ratuonia riri gutire mundu angekua no ndu wa mundu uri ungi undu ucio ri niguo uratuma tumenye Yashua ri kwamba muti-ini na ukue ri ni undu timo ni gaturu na ni gaturume kayawe gaturume kau na gaturume kau ri ni gakaririe ciugo icio karirie mutharabai-ini ateke mutharabai-ini ri ni kurikio horo haria aruga mothe ni mathi mariku maria maritio mamwigie akagerera nona akagerera akaria uguo ageko mothe ni mathira mau marathitwo mamwe naguo watho-ini mamwigie naguo watho-ini kioto kia watho ni giakinyanira ati riu waigua watho wamenya kiria kia mutumbi warumenya kiria kia mutumbi ni ukarutaga thinjo nundu wa ciugo cia gaturu ciugo ta iriku nona taru thiini wa Mathayo 5 muhari wa 5 kinya 7 ni ariti iguru rigie mahoya uhoro wa maho riu warumirira mutaratara ucio aheanite mahoya riria ukoya ndukahane uguo ta hinga nona weka uguo ri wahoya mahoya makoma mari hitho ri hindi urahoya mahoya ma hitho-ini utekugwika kana mundu ucio ungi ri ndurahoya mahoya ta mau ri hindi ona guo urutite thinjo hindi wahingia ciugo iriku
na ciugo icio rĩ nĩcio cikuĩte muoyo na nĩcio roho ciugo iria Gatũrũme aririe. Injili ya Johana 3:63. Johana 3:63. Ikauga rohori nĩguo wĩkanagĩra muoyo, mwĩrĩ ndũrĩ ũguni. Ndeto ũguo mwĩrĩ rĩ, mwĩrĩ ũcio wake rĩ, ũcio arĩ naguo gũkũ thĩ, mwĩrĩ ũcio rĩ nĩguo arauga mwĩrĩ ndũrĩ kĩ, mwĩrĩ ndũrĩ kĩguni. Roho rĩ nĩguo wĩkanagĩra muoyo. Ũguo mwĩrĩ wa Yacio wa mwĩrĩ wake wa ũyũ arĩ naguo gũkũ thĩ, mwĩrĩ wake rĩ ndũrĩ kĩguni. Twaragirie mwĩrĩ ũcio karĩ guo wĩna bata. Mwĩrĩ ndũrĩ kĩguni. Roho rĩ nĩguo wĩkanagĩra muoyo. Roho nĩ kĩ? Tũthiĩ na mbere. Ndeto ekauga ndeto icio ndamũhe nĩcio roho. Ndeto icio ndamũhe muoyo. Ndeto icio ndamũhe nĩcio kĩ? Nĩcio roho na nĩcio muoyo. Nĩcio roho na nĩcio muoyo. Ndeto icio ndamũhe nĩcio roho na nĩcio muoyo. Ũguo rĩ mwĩrĩ wake rĩ yacoka gũtembea ũguo, gũtembea gwake ũguo mwĩrĩ ũcio wake rĩ ndũrĩ na kĩguni, nĩkĩo rauga ũcio mwĩrĩ ndũrĩ kĩguni. Ndeto iria aragia rĩ nĩcio ciĩna kĩguni, tondũ nĩcio roho na nĩcio muoyo. Nĩkĩo Yacua agĩtarĩrio erago oke no tui no horo ũrĩa wa nona nĩ tondũ nĩguo akuĩte ciugo ciake ikuĩte yani nĩcio muoyo na nĩcio roho. Rĩu na nĩcio ciretwo ũira. Naguo ũira wa Yacua rĩ, ũira wa Yacua maũndũ mau arutania na aririe rĩ Gatũrũme nĩguo roho wake worathi. Iyo nĩ Kũgũrũrũ 19:10. Nĩguo roho wora nemo noguo Isaia kĩrĩ no njugire aragia maũndũ kana aragia akoragwo akĩaria Yacua. Nona atĩa tondũ tũgũthoma Isaia 8 mwari wa 20 ndiaririe horo wa kaba mwĩtuĩri kana mwĩtuĩri wa thũ-inĩ na ũira-inĩ. Ithe already hĩndĩ ya Isaia gũtirĩ na ũira. Nona ũira ũcio rĩ warutagwo nĩ arĩ kĩoya a mũtũmbi anabii. Nona nĩo marutaga ũira ciugo iria maragia atĩa atĩ tarĩ mũfano Isaia 58 mwari wa 13 Roma watho guo mwene waugĩte atĩrĩrĩ ndirikana mũthenya wa mũgwanja wa mũrage thikũ ithathatũ ũrute wĩra waku no mũthenya wa mũgwanja nĩ thabatũ yawe Ngai waku. Mũthenya ũcio ndũkanarute wĩra ona ũrĩkũ we mwene kana mũrũ kana mwarĩ guo. Nona ĩgagĩtarĩrio nĩ ibuku rĩa Thama 20 mwari wa 8. Rĩu rĩ ndũ nĩ athanire thabatũ ndũkaruta wĩ. Rĩu ethikire ciugo cia ũira na cio irauga atĩ aya Isaia 58:13 ona ningĩ atĩrĩ rĩu ũira naguo kauga rĩrĩ ona ningĩ atĩrĩ ũngĩgarũra kũgũrũ gwaku ũtige gũthiĩ na mũthiĩre wa gũthũkia mũthenya wa thabatũ ona wa gwĩkaga maũndũ maku we mwene mũthenya ũcio wakwa mwamũre. Nayo thabatũ ĩyo ũmĩtue mũthenya wa gĩkeno, naguo mũthenya ũcio wamũrĩirwo Ngai ũtue wa gĩtĩo ona ũtiage ũtue wa gĩtĩo ona ũtiage nĩ ũtiga gwĩka maũndũ maku we mwene.
kana gũcaria maũndũ ma gwĩkenia, ona kana kwaria ndeto ciaku we mwene rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩũgekenera nĩ ũndũ wa Ngai. Ũguo mũthenya ũcio rĩ, ndũkarie ndeto ciaku we mwe kana gwĩka maũndũ ma gwĩkenia, kana wĩciragie maũndũ maku mũthenya ũcio. Icio nĩcio ndeto cia ũira. Unaona? Koguo na mĩario yaku na mũthenya ũcio ndũgakorwo mĩario ya maũndũ maku. Ĩkorwo mũthenya ũcio nĩ mũthenya wa kĩrĩra tu, mũthenya wa ũhoro wa Ngai tu kĩũguo, tondũ waheo thikũ 6 ũrute wĩra. Thikũ ya 7 mũthenya ũcio nĩ mũthenya wa mũrĩo yawe Ngai waku. Mũthenya ũcio nĩ waragia maũndũ ma ũhoro wake. Jahamwe. Rĩu ciugo icio ciretwo ciugo cia ũira. Ũcio wa nabii. Na ũira rĩ, warutagĩrwo rĩathani rĩa mũtũmbi. Warutagĩrwo rĩathani. Ũguo ĩ, ũndũ wa mbere wo gĩtũmi kĩa mũrũ wa Ngai gũka Gatũrũme. Nona? Nĩ ũndũ gĩtũmi kĩa mbere nĩ watho. Wetagia gatũrũ, wetagia thakame. Nona? Na nĩkĩo gĩa kerĩ nĩagetha watho, gĩtũmi gĩa kerĩ nĩagetha watho ndũkanatuĩke nĩ wathiri. Tondũ Ngai nĩaugĩte Thaburi 84 verse 34 atĩ ndakagarũra kiugo kĩrĩa kiumĩte kanua gake, nĩkĩo arutire gatũrũme ke akĩrutĩra gake. Tikanyu agetha kiugo gĩakwa gĩtikanae gũtuĩka, agetha kiugo gĩakwa niĩ Ngai rĩ gĩtikanae gũtuĩka handũ kĩarĩ na thĩ kana gĩtakinyanĩrĩte. Nona? Na ũndũ ũcio rĩ, ũgĩikara na njĩra ĩyo na Yashua ũngĩũka kwaria mũndũ, ũrutani wothe ũrĩa ũrutanaga Yashua arĩ mũndũ full human ndaigũ. Ũrutani ũcio nĩ pagan doctrine na it is demonic. Nona? Kũrutana Yashua arĩ mũndũ ta ithuĩ, yani mũndũ ta ithuĩ full human being, kũciarwo. Nona? 100% human being. No coke gwe nĩ ambiro. Nĩ kuga ũraiga ũrutani ũcio ũrarutana nĩ wa ũcaitani, tondũ mũndũ ndangĩruta igongo. No angĩkorwo Yashua nĩ Ngai wamũrutire Gatũrũme. Nona? Akĩrutwo Gatũrũme na gũka Gatũrũme ahana mũndũ na akĩaria ciugo. Nona? Akĩaria ciugo cia ũira nĩcio injiri. Nona? Na noguo roho wa ũrathi. Nona? Ciugo ũcio atũtigĩra na twatigo nacio na arĩkia wĩra ũrĩa arutire, agĩcoka riri-inĩ ũrĩa arĩ naguo mbere ya thĩ ĩtanagĩa, na nĩguo ũhoro wa mũtũmbi. Ũhoro wa mũtũmbi rĩu nĩguo rĩu watho na wĩna ũira. Watho nawo na nĩguo Yashua rĩu. Nona? Na nĩguo tũkorwo tũkĩguũria mũrũ wa mũndũ, kana tũkorwo tũkĩguũria mũrũ wa Ngai, agetha amenyekane yothe na ithuothe tũtonye thĩinĩ wa mũrũ wa Ngai. Nĩ harĩa rĩu na ithuĩ tũgĩage ho hĩndĩ ciothe. Ũguo twathĩkĩra watho na ũira tũgũtũra thĩinĩ wa yawe na mũrũwe. Nona? Tene na te. Ũguo angĩkorwo Yashua nĩ mũroreri wega, angĩkorwo Yashua arĩ mũndũ full human being, basi ndakĩambirwo. 100% human being. Ndakĩambi niĩta ndakĩambi ndambirwo. Angĩkorwo Yashua arĩ mũndũ 100% ta ithuĩ, mũndũ wa gũciarwo nĩ mũthuri na mũtumia,
ndakuire no angĩkorwo arĩ gatũrũme ka mũtũmbi na nĩ gũka okĩte ena mũhianĩre wa mũndũ na akĩruta wĩra ũrĩa erĩtwo nĩ ithe ũrĩa ithe endete nona nĩakuire nĩambirwo na agĩkua na mũthenya wa gatatũ akĩrio na agĩcoka kũrĩ riri ũrĩa atũire naguo mena ithe mbere ya thĩ itanagĩa. Hau no njũrie kĩũria. Gĩtũmi kĩa mbere kĩa gũkua rĩ hanini, gĩtũmi kĩa mbere kĩa acio gũkua nĩ ndakwĩra nĩ ũndũ wa watho. Ti wĩhia witũ. Mau nĩ maũndũ ma Ngai. Gĩtũmi kĩa mbere nĩ wa ndũkanatuĩke nĩ wathirire. Gĩtũmi gĩa kerĩ nĩ agetha mũndũ atũrie wĩiguano wake na Ngai nĩ ũndũ wa gwathĩkĩra uge wake. Atĩa? Ta thomera rĩrĩ Mathayo 15:22. Mathayo 15:22. Mathayo. Na rĩrĩ mũtumia Mũkaanani hagĩũka mũtumia Mũkaanani. Mũtumia Mũkaanani arĩ ũyũ Mũkaanani nĩ wa Shem wa Ham. Hamu Mũkaanani ataragwo eta mũndũ ũrĩrĩ wa Hamu Na rĩrĩ mũtumia Mũkaanani akiuma ndere-inĩ icio akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, njiguĩra tha Mwathani we mũrũ wa Daudi. Rĩu nĩ metaga Yashua mũrũ wa Daudi. Tondũ ona nginya andũ ũcio Mũkaanani ũcio andũ rĩrĩ nĩ maiguĩte kamũgweto. Maiguĩte mũgweto wa Isiraeli atĩ hena mũrũ wa Daudi ogoka. Rĩu Yashua oka rĩ andũ nĩ mamwĩtaga atĩ nĩ mamwĩtaga mũrũ wa Daudi. Na nĩ megeragĩrie nĩwe nĩkĩo mamwĩtaga ũguo. Mwarĩ wakwa nĩ anyitĩtwo nĩ ndaimono ũru, no we ndaigana kũmũcokeria ũndũ ona kiugo ona kĩmwe. Mũtumia ũcio rĩ anagĩrĩra akĩraga mũrũ wa Ngai atĩrĩrĩ, mũrũ wakwa nĩ anyitĩtwo nĩ ndaimono njũru. No Yashua athikĩrĩria mũtumia ũcio na amũrora we ndaigana kũmũcokeria ũndũ. Ndamũcokeirie ũndũ. We ndona mbica ĩyo wanĩrĩria mũndũ ũyũ nĩ agũteithie akorora ũguo atigana nawe. Nĩkĩ kĩratũma atigane nake? Ta thoma. Nao arutwo ake magĩũka makĩmũthaitha makĩmwĩra atĩrĩ, mwĩre athiĩ tondũ nĩ arakaya agĩtũrũmagĩrĩra. Nake agĩcokia akiuga, ndiatũmirwo kũrĩ andũ angĩ tiga o mbũri iria ciũrĩte cia nyũmba ya Isiraeli. Nowe mũtumia ũcio agĩũka harĩ we akĩmũturĩria ndu akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani ndeithia. Nake agĩcokia akiuga atĩrĩ, ti wega kuoya mũgate wa ciana ũgaikĩrio ngui. Nowe mũtumia ũcio akiuga atĩrĩ, noguo Mwathani, no rĩrĩ ona ngui nĩ ĩrĩaga twenyũ tũrĩa tũgũaga thĩ tumĩte metha-inĩ ya ene cio. Hĩndĩ ĩyo Yashua akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, mũtumia ũyũ, kaĩ gwĩtĩkia gwaku nĩ kũnene-ĩ, ĩkwo
ikuo uguo ukwenda eka uguo ukwenda nake mwari ikuo uguo ukwenda nake mwari akihonio oro thaa iyo koguo ri ahena rwano rwathi na mbere riu ri maundu maya acio areka ri maundu maya mũrũ wa Ngai areka gatũrũme ka Ngai kareka ri ma kũringa cia ma andũ kũhonio maundu macio ri nimo irio iria cibatie kũheo ciana na nĩ ciana cia mũtũmbi nĩ arĩkũ arĩa mamenyeire watho wake arĩa mamenyera kĩrĩa kĩa mũtũmbi rĩ nĩo metagwo ciana cia Ngai ona rĩu rĩ ciama icio kũringĩrwo ciama kũhonio maũndũ mau yacokete agĩkaga rĩ mabatie kũheo o Mũisiraeli rũrũ no nĩ mũndũ ũhingĩtie watho wa mũtũmbi nona nĩ ũretwo Israeli nona mũndũ rũmagĩra kĩrĩra kĩa mũtũ ũcio nĩwe wabatie kũhingĩrio na gwĩkĩra maũndũ macio na nĩkĩo yacua mũtumia ũyũ mũndũ ũrĩrĩ mũkanani ũyũ rĩ nĩkĩo atekwambĩte kũmũcokeria ũndũ tondũ ke ndokĩte nĩ ũndũ wa andũ a ndũrĩrĩ ithe ti yacua ũraiga ke okire nĩ ũndũ wa mbũri ĩrĩa yorĩte ya nyũmba ya Isiraeli mũnyũmbũri ĩno yorĩte nĩ mũndũ rĩrĩ woĩkĩrĩra kĩa mũtũmbi ũyũ watho nĩwakora watho-inĩ ũcio rĩ orĩte nona nĩ arathiĩ akawagarara nĩwe woka kwĩrwo acoke na ũcio noguo ona arabii wĩra ũrĩa marutaga Isaia 1:18 nĩ yugaga njokerai andũ akwa ona akorwo mehia manyu mahana ta thakame nĩngũmũrekera na ngĩ nĩwanyita yacu acokagie andũ gatũrũme ka Ngai gokĩte gũcokia andũ nona na nĩkĩo kũinagwo yacuokire acokia andũ mũgũnda ũrĩa twarutwo rũriro nĩatũiguithanĩtie na ithe witũ haleluya twĩ ciana cia Ngai nona okĩte acokie andũ kĩrĩra-inĩ kĩa mũtũ nĩkĩo no mũtumia ũyũ rĩ arenda kĩama ahonerio mũirĩtu wake nĩ mbũtũ njũru nona no rĩu rĩ maũndũ macio rĩ matibatie gwĩkwo mũndũ ũrĩ na nĩwe ũragerekanio hau twathoma atĩ mũgate wa ciana ndũikagĩrio ngui nĩ mũndũ ũrĩa ũtarũmĩrĩire kĩrĩra kĩa mũtũmbi nona na ũira wake mũndũ ũcio nĩwe wĩtagwo ngui nona ti ngui kĩrĩa Simba ti ngui Simba nĩ kũgerekanio ũragerekanio nayo na ndabatie kwamũkĩra maũndũ macio yacua kwamũkĩra ona ũhoro wa yacua wa gatũrũme mũndũ ũrĩrĩ kana amũkĩre ciama iria ciĩkagwo nĩ roho wa mũtũmbi roho wa ma nona rĩu no rĩu ũyũ rĩ mũtumia rĩ agĩthiĩ na mbere agĩtetera akiuga ona ngui rĩ nĩ irĩaga rũitĩki nona rĩu yacu yarora mũndũ ũcio mũtumia ũcio ĩ akĩmwĩra rĩu ĩ ĩka ũguo ũrĩa ũkwenda arona wĩtĩkio ũrĩa nĩ mũtumia ũcio ũrĩa we wĩka ũrĩa tu ũguo ĩkaga atĩa ĩka ũrĩa ũkwendaga na mũirĩtu wake akĩhona no ti guarantee ti 100% guarantee atĩ mũtumia ũcio nĩagĩa na muoyo wa tene na tene maũndũ mau ĩ ekĩrwo rĩ matingĩtũma akagaya muoyo wa tene na tene no ciana cia Ngai nĩ iria irũmagĩra watho wake na ũira wake rĩ mũtumia ũcio angĩje kũrũmĩrĩra kĩrĩra kĩa watho wake na ũira wake rĩ mũtumia ũcio nĩ guarantee atĩ nĩ akagĩa na muoyo wa tene na tene ũguo kũringĩrwo kĩama gũtirĩ ũndũ kũrakũguna no kũigua maathani ma mũtũmbi rĩ na ũira wa yacua rĩ nĩ kũratũma ũgĩe na muoyo wa tene na tene koguo yacua okĩte nĩ ũndũ wa
mbũri ya Isiraeli ĩrĩa yekĩte atĩa Yorĩte. rĩu wĩ mũndũ ũrĩte rĩ ithe tiwe ũragĩcokio koguo Yashua okĩte kuuga cokai Yashua okĩte gatũrũme ka Ngai gokĩte kuuga coka gagũcokia wĩiguano ũcio we na Ngai tingĩrai nĩ cokai mfano ta rĩu rĩrĩa hatũtire studio tũgũkũ studio rĩ ũyũ Elijah ume athiĩ ona tuge Kamau egũkũ Kamau Elijah na Kamau maume mathiĩ taũni Nairobi rĩu kũu taũni Nairobi kwanĩrĩro cokai studio Nairobi nĩao marero macoke Elijah na Kamau. Thĩti Elijah na Kamau rĩu Mũtukũ na Otieno me kũu taũni nĩo marero moke kana nĩ Elijah na Kamau Elijah na Kamau. koguo Mũtukũ na Otieno rĩ no merirwo ingĩrai kana thiĩhi no matingĩrocoka rĩu Yashua igua gatũrũme kangĩ gokĩte nũndũ wa mbũri Isiraeli ĩrĩa yorĩte ĩcokio nona nĩ arĩa already marĩ kĩrĩra-inĩ kĩa Mũtũmbi no nĩ matirũkĩte nĩo meragwo cokai njokererai andũ akwa ũrĩa wĩraga andũ tonyai rĩ no ta thomera Injili ya Johana 6 verse 44 Injili ya Johana 6 verse 44 John 6:44 44 ikawa atĩrĩrĩ ĩkauga ũũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũka kũrĩ niĩ atagucĩrĩirwo nĩ ithe witũ ũrĩa wandekirie gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũka gwĩ gatũrũme ka Ngai gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũka gwĩ gatũrũme na gatũrũme gaka nĩko igongona koguo gũtirĩ mũndũ ũngĩũka kwĩ igongona atagucĩrĩirio nĩ ithe nĩ yaciĩru gatũrũme ũraiga gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũka kũrĩke atagucĩrĩirio nĩ ithe ũrĩa wamũrekirie nĩngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria na niĩ nĩngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria nĩ handĩke atĩrĩrĩ handĩkĩtwo atĩa maandĩko-inĩ marĩa ma nabii nao othe makarutwo ũhoro nĩ Ngai nao othe makarutwo ũhoro nĩ Ngai mũndũ o wothe wĩiguĩrĩire ũhoro gwĩ ithe witũ agakĩruta rĩ ũcio nĩokaga kũrĩ niĩ ũguo rĩ mũndũ wothe wĩiguĩire ũhoro harĩ Ngai rĩ nĩokaga kũrĩ gatũrũme kũrĩ igongona nake oka kũrĩ gatũrũme rĩ ageka atĩa tathi na mbere na ti atĩ kwĩ mũndũ wanona ithe witũ tiga o ũrĩa umĩte kwĩ yawe abotige oka kũrĩ gatũrũme rĩ nako gatũrũme gakamũhe muoyo nona ũguo rĩ kana igongona rĩkamũhe muoyo na igongona rĩ nĩrĩo thĩnjo nĩ ciugo iria Yashua aririe ũguo rĩ ũtanamba kũigua Yashua rĩ ũbanamba kũigua Yashua gatũrũme rĩ ciugo ciake rĩ ũbatiĩ kwamba kũrutwo nĩ ithe na ithe akũrutaga atĩa kũhĩtũkĩra watho wake na watho wake rĩ wahiro ũũ wokĩte na ũũ watho wa Ngai wokĩte na ũũ watho wa Ngai wokĩte na Musa Injili ya Johana 5 verse 46 na 47 rĩu watho ũyũ rĩ wokĩte na Musa amu mũngĩtĩkĩtie Musa rĩu nĩkĩo gatũrũme arauga rĩrĩ amu mũngĩtĩkĩtie Musa rĩ mwanjĩtĩkia niĩ mwanjĩtĩkia tondũ ũhoro wakwa
wakwa andĩkire Ndavoma wega. tondũ nĩ ũhoro wakwa andĩkire. Ũguo Musa kĩrĩa andĩkire andĩkĩrĩra cia watho na maturo ma cira. Koguo kĩu andĩkaga rĩ nĩ ũhoro wa gatũrũ. Twamwe. Na kĩu andĩkaga nĩkĩo ũhoro wa Ngai. Na ũhoro wa Ngai nĩguo Yashua. Nona? Rĩu rĩ. Tathi na mbere. No rĩrĩ. No rĩrĩ akorwo mũtitĩkĩtie mohoro macio we andĩkire. No rĩrĩ akorwo mũtiĩtĩkĩtie angĩkorwo mũtiĩtĩkagĩra wanyita ũhoro ũcio andĩkire rĩ iria ciathana matũro ma cira watho wa Ngai rĩ akorwo mũtirawĩtĩkĩra rĩ niĩ ciugo ciakwa mũtigaciĩtĩkia. Thoma wega. Niĩ ciugo ciakwa mũgagĩciĩtĩkia atĩa? Ĩni angĩkorwo mũtiĩtĩkagĩra watho rĩ ciugo cia gatũrũme ka Ngai rĩ mũgaciĩtĩkĩra atĩa? Mũgaciĩtĩkia atĩa nĩguo arorie. Nona? Ũguo rĩ ũngĩthoma hau rũgongo thoma verse 45. Mũtigecirie atĩ nĩ niĩ ngamũthitanga. Gatũrũme araiga mũtigecirie atĩ nĩ niĩ ngamũthitanga gwĩ ithe witũ. Mũmũthitangi na nĩwe Musa. Koguo Musa nĩwe mũmũthita. Ũguo rĩ Musa nĩwe prosecutor. Nĩwe ũrakora mũrango-inĩ. Gũtindai gũkũ andũ makĩng'ana makiuga nĩ wathirire ũgakora Musa mũrango-inĩ. Musa waigua kĩgweto rĩ ti Musa atĩ mwĩrĩ nĩ watho wa mũtũmbi. Watho wa mũtũmbi nĩguo wĩraga mũndũ ingĩrai. Nona ũkarutwo nĩ ithe kũhĩtũkĩra watho wake. Kũhĩtũka nĩho Musa rĩ. Koguo Musa nĩwe wa gũkũruta akwĩre haha na haha. Nona ndũkanaiye ndũkanatharanie ndũkare ngũrwe. Nona ũguo ndũkana ũguo. Nona ririkana mũthenya wa thabatũ wa mũrage ũguo. Warĩkia kwĩra rĩu tonya. Nĩ watonya. Rĩu watonya rĩ Yashua akwĩra nĩ mwerĩtwo atĩ mũtikanatharanie. Na nĩ ngũkwĩra ona mũndũ akuona mũndũ wanja amwĩrire nĩ arĩkĩte gũthani nake ngoro-inĩ yake. Nĩ mwerĩtwo atĩ ndũkanaiye. Rĩu na ndũgecirie kũiya. Rĩu mũndũ ũyũ rero nĩ mwerĩtwo atĩ mũtikanatharanie rĩ. Mũndũ ũtoĩ kũndũ kwerĩtwo ndũkanatharanie rĩ nĩ wararĩgio nĩ gatũrũme kweri. Githĩ ũrĩa ũngĩũka kwanja gwĩ gatũrũme kwa gũthoma ciugo icio to mũhahe. Nĩ mũhahe na ndanagera mũrango-inĩ. Tondũ Yashua nĩwe kiugo kĩa mũtũmbi. Yashua is the word of Yahweh. And the word of Yahweh, it is the law. So Yashua is the law. Na law rĩ nĩguo bati kwamba ũkorwo hau nĩho arutĩrwo nĩ ithe. Agakũheana kũrĩ gatũrũme. Wanyita? Akũheana kũrĩ gatũrũme rĩ gatũrũme nake akũhe ciugo cia wũira iria ithenagia mũndũ thĩinĩ atĩ ndũkanecirie. Nĩ watiga kuoya kĩndũ kĩa mũndũ literally ũguo kũiya kuoya thimũ yene ũkahitha. Nĩ watiga. Nĩ horo ndũkanaiye. Rĩu nĩ woka kũrĩ gatũrũme gatũmaga no oya rĩ bado no gwĩciragia. Wakorwo nĩ mathĩna ũkauga natareka nĩ rĩrĩa nĩ tane. Natareka nĩ rĩaga kama ni hizo enzi rĩrĩa itahonokete. Nona ona akaona hatikuhonoka. Tareka nĩ tene ningĩoya ningĩega atĩ no ũguo rĩu meciria macio rĩ wakorwo mathĩna mau bado ũrĩ onamo rĩ hau nĩho Yashua aroka rĩu agatonyera ndũkanecirie na hau ũkaheo roho wa ma mũteithia tondũ maũndũ mũgũgũthekera meciria-inĩ. Nona nĩ ũrathiĩ akoinange. Nona rĩu wakorwo nĩ mathĩna ũkauga nĩ tene rĩrĩa ndathũkũmaga koinange. Nona rĩu ningĩre na nganje wakorwo nĩ mathĩna. No rĩu rĩ hau rĩ agetha rĩciria ndũgũthengere rĩ rĩu hau nĩho ũira ũratonyera ndũkanecirie na ũkaheo roho wa gũgũtheria na thĩinĩ ona meciria-inĩ atĩ rĩu ndũngĩka gĩko kĩu na ndũngĩci. Ũguo andũ arĩa maigaga me thĩinĩ wa gatũrũme nĩ mokĩte kũrĩ Yashua already
mundu ucio ndungiona akiya kuguruka muthenya wa thabato Saturday ndangia gutire mundu ngikoo kwi acio Yesu metaga Jesu kwi gaturume ka Ngai na ndahuruka thabato ukigwa mundu auga nie ndi kwi Jesu Jesu na ndahuruka thabato ni maheni nona oguo nyondo wa kiure kiugo konjuragia no horo wa acio gaturume ri arathito thiini wa Mika 5 wa mbere igire wikuruke erito ari mwathani o kuu Israeli o kuu Israeli ucio gaciarwo Bethlehem Efirata agakorwo ari mwathani o kuu Israeli nake ariho okuma kiambiriria mindi na mindi ari okuo nona ucio niwe uhoro wa Ngai na niwe okite egaturume na uhoro wake erago rothiugaga agakorwo ari mwathani kuu Israeli koguo tija uguo wendo uhoro wa acio ri amba wigue watho wa Ngai agetha watho wa Ngai na niho kurutirwo ni Ngai hau oigwa Musa akigwetwo Musa akwa akirepresent mugambo wa Ngai na niguo watho watho wa Ngai niguo mugambo wake niguo uge wake oigwa Musa akigwetwo arepresentaga uge ucio wa Ngai watho wa Ngai maathani iria cia thwa kurumirwo na maturo ma cira kuma hau ri riu ucokere ni ukuigwa gaturume hamwe urie kiuria giaku urengia ni kuria nguragia hau okay gaturume atarie ta mundu muyano wa munai ti mundu ahana ta mundu koguo ni mundu kana okire ahana ta mundu kindu kihana na mundu ni tofauti ama si tofauti tariu ri muhianira wa thimu ino ni thimu tariu ri ungithondeka ukimoderi thimu ingi teno ri muhiano weno ri ni weno kweli kithi kiyo ti muhiano weno ahana ta mundu no ruwe injiri ne yokire na ikandiko kinya Biblia-ini ire ikamwitaga kari mundu human being taitu nona no ni kuhanaga mundu na thiini wa Mika 5 niratariria mundu ucio uria kihumo giake uguo kahana ta mundu no ni gaturume kanga na nikio araqualify kwambo mutini na abiro ni athinjiri abiro ni au tondu athinjiri ri nio marutaga nio mathinjakago koguo ndu ucio ni divine you are a plan of God ndagia thinjiro ni andu angi na nikio tugaga ndambiro mutharabaini ambiro mutini tondu niki athinjiri ona uhoro ucio gika matingia kwambire mutini amatingia kwambire mutharabaini riu uhoro wa mutharaba nini maundu ma fundisho ma Roma pagan doctrine iria ciokire cikireho guo cigitonyukinya maandiko-ini maundu macio wagetha maikigeria kuhithanio uhoro uyu nikijugira ni ukararanagirio ona kuri urutani ugaga kuri andu maigaga atiriri ndaciario ni Mariamu okire mugima hindi haria ruini nona hindi Johana Mubatithania abatithanagia riu yaciomire iguru e mugima gukagua otoria araika mokaga na okire na mwiri kuma iguru na ni sawa urutani ucio ru magakiaria uguo no riri urathi waigite thiini wa Isaia uhoro wa mwiretu nona kuoya ihu na ni akage ihu ona koguo riu no ndirauga riri ni turacoka watho-ini wa yawe na uira-ini wake niguo ugutuithania cira uriku uguo ni kuhanahanaga ki mundu ana kiuria kingi uguo ri hindi wa qualify gutuika na okire na mwiri the word was made flesh John chapter 1 verse 14 and the word was made flesh not human being no ruhe na Biblia sikagira human being the Good News Bible bona no the real meaning
iria yumanite na watho wa mutumbi na uira wa nabii ni the word was made flesh agioka na mwiriru wa thakame no to yo agioka naguo na thiini wa nda ya Mariam nona ka itumbe no itumbe ria nguku itumbe ria nguku ri mwana ucio hau thiini ni akuraga ile ka cui kau atikuraga thiini ikiri nyiki ne akorogo abrikokodi ya nyina na itumbe no mundu hinya wa mundu mena mo wa mundu muka ingicemania ni hagia na abrikokodi tetiguo mwana ucio riu oya acua ri ndaciendio githemba ki no ta gikuure weho ni atiriri acio ndari na mukonyo nona turume kangai gati tena mukonyo riu Adamu wa mbere ni ari na mukonyo Adamu uria ithu kumboguo bitu na ninge riu tutiga nake acua ri arafu Adamu wa mbere ri ti uria wa kumbo na ndoro Adamu wa mbere ri ti uria wa kumbo na ndoro na muthanga Adamu wa mbere na niwe muru wa mundu ni acua cio ni horo tukari hindi ingi no riu injiri yokire vice versa igiuka ati Adamu wa mbere ni Adamu uyu wa kumbo na ndoro guo we wombirwo itue na ndoro guo tiwe wa mbere ni acua na niwe muru wa mundu na ari ho kinya uyu atanombo uyu wa riumba tuhamwe tondu yacua niwe mihumu na mihumu ya kanua ka Ngai niyo mundu na mihumu iyo ri niyo yaciarire kiugo tuhamwe koguo kiugo ri ni muru wa mihumu na mihumu niyo mundu koguo kiugo ni muru wa mundu nake muru wa mundu ri aimanite na Ngai aimanite na Ngai muthi koguo angiko atikena hena kiuria ko atikena kiuria na mukage na ciuria ndio hapo wewe ndio kichao ya hiyo icio ni topic muru wa Adamu riu yacua ri riri ari thi guku thi ri egaturume ri ni aririe ndokite nundu wa mburi ria urite Israeli na niyo acokagia aria mehitie riu akamera cokai akamacokia etha wiguano wa Israeli na Ngai uthie na mbere gutura nona thomera ria ndiko tuo rimwe Mathayo 9:11 ndikina ri Mathayo 9 Mathayo 9 cigana 11 muthi horogeire cama Mathayo 9:11 kaugo na Afarisayo mona uguo makiuria arutwo ake atiri murutani wanyu mona atia tambiriria ke 8 tambiriria 8 na kirindi kiona uguo ikimaka ikigoca Ngai uria wahete andu wathani ta ucio nake acua akiuma hau ari agithiathia akiona mundu wetagwo Mathayo aikaire thi handu haria harutagwirwo mbia cia igoti akimwira numirira nake agiukira akimurumirira na gugikinya atiri riria acua aikaire thi nyumba akiria irio etia mbia cia igoti aingi ona andu ehia magiuka magikara thi hamwe nake
na arutwo ake na Afarisai mona ũguo rĩ gĩkĩ Afarisai marona nĩ atĩrĩrĩ Yashua rĩ indo ya gatũrũme ĩ ithe ndũgĩrokĩte nĩ ũndũ wa ĩrĩa yũrĩte ngona ya mbere Israeli rĩrĩa andũ morĩte ti andũ marehia na kwĩhia rĩ ti kwagarara watho tondũ kũringana na 1 John chapter 3 verse 4 niugaga kwĩhia kwagarara watho kwĩna kwĩhia nĩ gũkuna watho ngona ũguo rĩ andũ aya ehia rĩ mataragwa motatu za ushuru hawa watoza ushuru na makahaba na andũ ehia rĩu Yashua rĩ aikara thĩ na andũ arĩkũ acio ehia rĩu Afarisayo rĩ mona kĩũndũ kĩu makĩrigwo magĩũka makĩũria arutwo ate athoma hau makĩũria arutwo ake atĩrĩ mũrutani wanyu arĩanagĩra na etia mbia cia igoti na andũ ehia nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ kĩ? Rĩu maroria atĩrĩrĩ Afarisayo aya maroria atĩrĩrĩ ũyũ rĩ mũrutani wanyu inyuĩ rĩ arutwo aya ake ararĩana na ehia na etia mbia cia igoti nĩkĩ? Nona maroria arutwo na matirenda kũria Yashua no rĩu Yashua nĩ aiguire makĩũria arutwo ũguo tathiĩ na mbere gũthoma tũigue nake aigua ũguo Yashua aigua makĩũria ũguo makĩũria arutwo ũguo akiuga atĩrĩ Yashua akiuga atĩ andũ agima matibatairio nĩ mũthondekani no arĩa arwaru ũguo rĩ andũ agima rĩ matibatairio nĩ mũthondekani tiga arĩa arwa na rĩu rĩ Yashua rĩ egũkĩte nĩ ũndũ wa mbarĩ Israeli ĩrĩa yorĩ koguo ti ĩrĩa ĩtorĩte okĩte nĩ ũndũ wa ũrĩa yũrĩte ũguo rĩ rĩrĩa ararĩana na ehia aya rĩ akarĩanĩra nao na atoza ushuru aya Afarisao nĩ marĩ mũndũ no inagani no rĩu gatũrũme akamacokeria gatũrũme akamera mũndũ ũtarĩ mũrwaru rĩ ndabataraga ndagĩtarĩ ũrĩa mũrwaru nĩ wabatara ndagĩtarĩ ũguo nĩguo arauga hau ona na nĩma tondũ angĩkorwo ti arwaru rĩ kĩona ndarokĩte nĩ ũndũ wao ona ũhoro ũhunjagio nĩguo kĩ ithe ndũhunjagio agetha andũ ehie magarũrũke matige kwagarara watho macoke na githe Yashua ndokire agetha andũ matige arĩa marorĩte watho-inĩ macoke thiĩ na mbere thiĩ na mbere kauga mweri wa 13 thiĩ mũkarute gĩtũmi gĩa ciugo ici ũrĩa nyendaga nĩ tha tiga igongona nĩ gũkorwo ndiũkĩte gwĩta andũ arĩa athingu no arĩa ehia ũguo okĩte gatũrũme gwĩta andũ arĩkũ athingu aca tũcokera hau andũ arĩa ehia no andũ arĩa ehia cokera hau ũthoma kauga nĩ gũkorwo ndiũkĩte gwĩta andũ arĩa athingu no arĩa ehia koguo ndokĩte gwĩka atĩ gwĩta arĩa athingu tũcokera rĩngĩ hau nĩ gũkorwo ndiũkĩte gwĩta andũ arĩa athingu koguo gatũrũme rĩ ndokĩte gwĩta andũ arĩa arĩkũ athingu okĩte gwĩka atĩ no andũ arĩa ehia koguo ũrĩa wĩtanaga nĩ Ngai wanyita rĩu andũ ehia rĩ maratonya nĩ ũndũ wa ũhoro wa Ngai na maretwo ehia tondũ nĩ agarari watho agarari kwagarara watho wa Ngai agarari he mũndũ unaga he muni watho na he mwagarari watho rĩu Yashua aroka nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio mwagarari wa watho na gĩtũmi gĩa ciugo icio ũguo hau hau rũgongo vasi ĩyo hau rũgongo Elija
nake aigua ũguo akiuga atĩrĩ andũ agima matibatarĩ Racia we hau rogongo 11 na Afarisai mona ũguo gĩtũmi kĩa ciugo ici Twambĩrĩrie mwari wa kagina wa kenda kũu nĩ kũraihu ndĩrenda gũthome hau ĩhĩ taraihu kũraihu auga rĩrĩ verse 13 thiĩi mũkerute gĩtũmi gĩa ciugo ici thiĩi mũkerute tondũ andũ aya aramera rĩ amba kuga nake aigua ũguo akiuga atĩrĩ andũ agima matibatairio nĩ mũthondekani no arĩa arwaru rĩu ĩ aha nĩ thutha wa kĩrwa harĩ meoririe arutwo ake atĩrĩrĩ ararĩa nĩ anetie mbia cia igoti na andũ ehia nĩkĩ Gatũrũme areka ũguo nĩkĩ no akĩmera rĩu thiĩi mũkerute gĩtũmi gĩa ciugo ici gĩtũmi gĩa ciugo irĩkũ ici irĩkũ ũrĩa nyendaga nĩ tha tiga igongona ũrĩa nyendaga nĩkĩ tiga igongo nĩ gũkorwo ndiũkĩte gwĩta andũ arĩa athingu no arĩa ehia mathi makerute gĩtũmi gĩa ciugo icio ciarĩtio thĩinĩ wa Hosea 3:3 nĩcio aramera mathi makeru koguo nĩ ciarĩtio tene kũrĩ na gũkũ kũrĩ anabii kũrĩ mũnabii Hosea koguo marĩa mathi makerute gĩtũmi gĩa ciugo irĩkũ nake ũguo nĩguo Ngai endaga ũhoro ũcio wa rĩrĩ Hosea 3:3 mimi nataka upendo wala si dhabihu nataka kumjua Mungu wala si sadaka za kuteketezwa huo nĩguo kwerĩtwo thĩinĩ wa Isaia nataka kumjua nani nataka kumjua Mungu wala si sadaka za kuteketezwa nĩguo ameraga thiĩ mũkerute ciugo irĩkũ nĩguo amerire ndoka kũria atĩ ũhoro ararĩanĩra na atĩ titoguo ona ũmũthĩ nĩguo gũthiaga ũkĩheana ũhoro ta rĩu ũkĩheana ũhoro ũmũthĩ rĩ nĩ ũthiaga ũgakora rĩngĩ ta rĩu ĩ angĩkorwo wathiĩ kũheana ũhoro wathiĩ itũra rĩrĩa wathiĩ rĩ wakora kũu kũrĩ itharia kũrĩ arebi rĩrĩa ũraheana ũhoro hau ĩ moka gũgwĩthukĩrĩria waikaranie nao wanjie kũmahe ũhoro rĩu andũ arĩa marakuona andũ arĩa metuaga rĩ na akinyanĩru mũno ĩ nona rĩu maugaga mũndũ ũyũ wanyu athiaga kũrĩa nja na aikaraga na itharia kũrĩa na arebi atĩ nĩo mũndũ ũyũ wanyu akĩrĩanagĩra nao na tiwe mokaga gũkwĩra mathiĩ kwĩra arĩa makũrigicĩirie tondũ moka makwĩra ũreka ũguo nĩkĩ tondũ mamenya ndũkwaga answer nona makĩngĩenda gũka o taguo yacua mokire kũrĩke no rĩu ĩ nĩ gĩtũmi kĩa ũguo we thiĩ we ũthiaga kũheana ũhoro atĩ gũikaraga kũu na maraya na nĩtũĩ atĩ ĩyo nĩ maraya nĩtũĩ ũcio nĩ gĩtharia we ũguo rĩu ũcio araiga ũguo arona e sawa mũno no rĩu ĩ yacua Gatũrũme akiuga niĩ thĩ mimi sina kasi yenyu inyuĩ angĩkorwo mũkĩrĩ agima rĩ mũndũ mũgima ndabataraga ndagĩtarĩ akorwo inyuĩ mũtirĩ arwaru rĩ arĩa marabatara ndagĩtarĩ nĩ aya getha rĩrĩ matige ũtharia matige ũmaraya mamenye ũhoro ona mawĩkage macoke nyũmba-inĩ macoke arĩa marorĩte na nĩkĩo Gatũrũme okire kũrĩ Isiraeli ndokire ndũrĩrĩ-inĩ nĩwona tondũ ũhoro wake wĩgiĩ Isiraeli ũhoro wake wĩgiĩ andũ arĩa mambĩte kũrutwo ũhoro nĩ ithe arĩa mathĩkĩrĩte watho wa Mũtũmbi na rĩu mũndũ ewa ndũrĩrĩ agetha atonye rĩ ambaga kũrutwo mũtugo ambaga kũrutwo kĩ mũtugo na mũtugo ũrutagwo nĩ watho wa Ngai ũgatiga ũmaraya ũgatiga kũria ũgatiga kwaga gũtĩa aciari ũgatiga kũgĩa na ngai ingĩ akorwo ndwahurũkaga gatatũ rĩu ũkambia kũhurũka na kũririkanaga nĩwanyita akorwo nĩwagweta rĩtwa rĩa Mũtũmbi na itherũ ũgatiga kũrĩgweta na itherũ rĩu ũgatonya hau nĩho ũratonya nona ũguo rĩ njuge atĩrĩrĩ kinya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Mũtũmbi atũkinyithia
na nĩ ũndũ wa wendo wake na ũtugi wake. Naguo ũtugi wake ũthiĩ na mbere naguo kũmũikaria eroreri mwetĩkĩra gwathĩka na mwetĩkĩra gwathĩkĩra watho wa Mũtũmbi na ũira wa Yashua. Njĩtagwo Suku Sam. Kwĩ andũ maranjĩrire we na tondũ tũtigua ũkiuga rĩtwa rĩaku rĩ, nĩ rĩtwa rĩakwa rĩtikoragwo na bata tondũ rĩ gũkũmenya rĩ njĩtagwo ũguo rĩ kũragũteithia atĩa. Njĩtagwo Suku Sam. Na marĩtwa marĩa ndagĩtirwo nĩ mami ndaciarwo na baba. Njĩtagwo Samuel Kariũki Mũcĩra. Samuel Kariũki Mũcĩra. No nĩ ndĩ na marĩtwa maingĩ. Rĩu Suku rĩ, Suku nĩ kuga sema ukweli kama ulivyo. SUKU. Sema ukweli kama ulivyo. Yani kwaria ũhoro wa ma. Kwaria ma o ta ũrĩa ĩtariĩ. Kama mbaya mbaya. No retreat, no surrender. Kure kana kwa kũme. Kwenda kũma kũme maya mayario o ũrĩa ĩhana. Nĩ ũkuga Suku. Nona kinya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ thayũ thayũ. Ndĩraheana namba kwĩ mũndũ wĩna kĩũria. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0742 044 430. 0742 044 430. Namba ĩyo no ndũmĩre no ni WhatsApp. No ni WhatsApp. Nĩ ndĩramenyire batiĩ kuga ni WhatsApp. Ndibatiĩ kuga ndũmĩra SMS thĩinĩ wa WhatsApp. Batiĩ kuga no ni WhatsApp. Kana ũhũrĩre thimũ ũnjũrie kĩũria kinya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Shalom. Wĩra thengio nĩ gwĩtĩkĩra gũka oro rĩngĩ. Njokerie mwĩroreri witũ ngatho we wakorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩria tabarĩra na rĩu twakorwo tũgĩkĩra gaturumo nginya kahinda kau kangĩ. Nĩ ngatho.